Bill 2023, Peter, say aye. Will those of a contrary opinion say nay? The ayes have it. Gũkũ ndereti ĩgiĩ magoti ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa akĩarĩria mũingĩ wa Ngong Kajiado ya rũgongo nĩateteire mendekithia ma thirikari megiĩ igoti, akiuga ũrĩa ũratinio mbeca nĩ mũndũ ũrĩa wothe mwandĩke na ena mũcara. Ti Akenya aingĩ marauga mũno nĩ ateti aingĩ arĩa maratinio mbeca, na nĩkĩo ndaheana ngerekano na ithuĩ ateti ma MP kwanja gutire MP we mucara onyiheire 600 basic nio marerwo matinio, nio marongererwo igoti. Tire mwananchi wa kawaida urongererwo igoti ria income tax kana ria pay as you earn ni aria mena mucara wa makiria ma nuthu milioni guthie na iguru. Na taruo ngone MP urarihwo 600 basic pay ni 5,000 tu arerwo ongererwo igoti, nigetha mundu uria utindaga arite raini gwake akihoya basari ri akihoya mbia cia thibitari ri ateithike. No ateti matingimwira oguo. Ateti maramwira nĩ mũgũtinio 2,500 cia nyũmba, na tiwe ũratinio we ũtarĩ na payslip. Nĩ niĩ ndĩ na payslip ndĩratinio, we ũtarĩ wĩra wone wĩra, we ũtonaga mbeca ũgone mbeca. Nyũmba ciakwo mũikari wa gũkũ Ngong, mũikari wa Kikuyu, mũikari wa kũrĩa kũngĩ ũtarĩ wĩra one wĩra, bundi one wĩra, architect one wĩra, draftsman one wĩra, engineer one wĩra, na housing ĩno rĩ we ũtarĩ wĩra ndũrĩ mũndũ ũrakũrĩhio nake. No wendire we contribute voluntarily. Uge wa Ichung'wa kinyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo. Andũ aitũ nĩ matũhe msimamo wao wa maũndũ merĩ. Marenda mahũthĩrio mũtũrĩre, na mũtũrĩre ũrahũthio andũ arĩa mena ũhoti marengwo mbeca nĩgetha cithiĩ gũteithia bũrũri gwaka bũrũri. Na niĩ ndĩ ũmwe arĩa mararĩhwo mbeca icio rĩ, hamwe na mbunge ingĩ kũrĩ ingĩ mararega, no tũramera marengwo nĩgetha cithiĩ gũteithia andũ aitũ maũndũ-inĩ maingĩ ma gwaka bũrũri hamwe na ũhoro wa housing levy. Number 2, turauga ana siasa ri reke tuheane ũhoro wa kĩhoto. Income tax ya nyũmba cia ũkomborithia ĩrarĩhagio 10%, nĩ yoka 7.5. Reke twerethere andũ wega hau na tũtikahĩngĩce andũ tondũ hena faida nyingĩ ci thĩinĩ wa finance bill na gũtirĩ bũrũri ũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo finance bill. No harĩa Kenya ĩgũthi mĩaka-inĩ ĩngĩ rĩ ĩgũthi kũringana na finance bill ĩrĩa twĩna, na ithuĩ tũnyitĩte William Ruto guoko, twahoire kura hamwe nake, twahoire tũkĩraga andũ nĩ tũkamakĩra nyũmba na kĩrĩko kĩu no nginya tũkũhingia. Na arĩa mararengwo ti aya me haha, arĩa mararengwo nĩ arĩa me maobici-inĩ. Mũingĩ naguo nĩrutĩte uge wao na oho kũrĩa thirikari gũkorwo na mũtaratara mũrũmu nĩguo gwĩthema na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Okay, ti ũru finance bill ĩyo kũhĩtũkio tondũ akome na mũbango mwega wa nyũmba rĩ ma make sure atĩ nĩ twagĩa na nyũmba na mawĩra monekane rĩ nĩ sawa. No tũroria ciũria ingĩ surety nĩ Kenya kwana maũndũ maingĩ mabũrũri ũrĩa mathi na mbere magĩkũraga rĩ nĩ tũranindi tũkona at least nyũmba ciakwo no methe gacĩra atĩ twĩna surety atĩ mũndũ ũyũ rĩ ndakore tondũ wasiwasi mũingĩ wa andũ nĩ rĩrĩ kana ngaruta mbeca ici njoke njũrĩre. Tumekataa, hatutaki hiyo na isipitishwe, na ikiwa kuna mheshimiwa atapitisha asirudi kwa constituency, akae huko asikuje. Kwa hivyo hiyo bill iangushwe mapema asubuhi. Nyumba sasa hivi ukianza kutoa pesa ya nyumba saa hii tumekalculate, tumeona hiyo nyumba utaipata after 70 years. 70 years utakuwa hai, utakuwa kazini. Na nyumba wakinipatia nyumba iko cost Mombasa nitaenda huko. Maritio hĩndĩ ũheani wa basarĩ cia college kothi cia moko na university kũrĩa arutwo 800 nĩo mamũkĩrire ũteithio ũcio. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Ngong Kajiado ya rũgongo, rĩtwa rĩakwa ngetwo